O muthia wa mwaka riria arutwo a cukuru cia muthingi marikia gwika kigeranio kurakoragwo na magongona ma gutabania irua kuria ihee iranyuaga rwenji na kuruga ngathi ingi ya muturire makiharirio kuingira cukuru cia secondary. Mwaka uyu ni kugite na ngarari kana magongona maya ni megutabanio na ikundi iria iharagiria irua iria ni athuri a ndundu ya Agikuyu a kiama na ngwataniro ingi ta makanitha na aciari kiumbe makaga kuiguithania. Ciana ici ni iriguaga ati cio ni igimarite gukira aria angi, tukona no kugie na indiscipline ta relationship ya imwana na tuiretu turia marathoma na tuos. Mwana athie thiini wa grade 10 athie grade 10 arikora aria angi marikorwo hindi yo magitransit guthi na mbere aria ru koguo onake ndangeigua to ni ariroraga kiria kirabatarania ari na mentor wake wa kurora no riu ari thiini wa primary ndari uguo mbere yake arona nduma na areci uria atarwo hari akageria gwika atia ku practice. Kuringana na ngwataniro ya arutani anene ya cukuru cia muthingi kuma gitaro gia gatagati wa bururi, riu ni maroria na gutara aciari gutiriria mihango ino mwaka uyu niguo igatabanio arutwo aya makiingira cukuru cia gikiro kia iguru kuringana na mutaratara wa githomo gia CBC. Tire na facilities cia aria magukorwo maruite na aria mataruite, uguo tukona undu ucio no urehe thina wa ciana iria iruite ikiuga korwo ni ta cioro ni ikwenda cioro ciao cia anake na aria mataruite mekirirwo ciao. Twathie cukuru iria cia boarding, ciana ici ciethambagira bafu imwe na tutire na bafu cia aria maruite na aria mataruite. Marenda athuri a kiama aria mehokeirwo wira uyu wa kuruithia na gutara anake aya gutiriria irua riri niguo makarua makiruga ngathi ya githomo kia iguru na oho magitara aciari gitumi gia gutiriria irua riri mwaka uyu. Tugacoka undu wa gatatu, irua ni transition. Mundu ndekaga graduation agacokoroka na thutha, uguo tungenda mwana uyu arue ari 9 nigetha ume junior school iria ri primary athie senior school kuria agukora imwana iria ingi ndutake. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.